Kwa ihinda iraya aikari a itura ria Kianjiru Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga maturite na makaya ma guthuka kwa mabarabara undu uria ucungiire itura riri gukorwo thutha ona thengia ya ngumo yario iria yumanite na urimi wa kahua na marigu. Aikari aya makoretwo magikiania ndoro hindi iria mekumira guthie matauni-ini maria mariganitie ta Kianyaga na Embu na nginyagia gutwara magetha mao thoko-ini ni thina. Kwaura mbura mundu ena kuunja turakoragwo na thina mwingi muno. Mundu akiuria no kanjira eno atia na bonda gukoretwo na mitino wakuwe ni bonda gukuru ugakoraga mundu naunikire kuguru njira eno no riu ni turaigua tukenete muno. Kuringana na aikari aya hindi iria ithurano cia kuhiriria ateti gicigo-ini giki mokaga na ciraniro cia guthondeka barabara no mathurwo mationekaga ringi na muingi niguo utigagwo thina-ini ugikiania ndoro. Ni kuria andu mekore na wigiririku na siasa eno na uboro wa barabara eno utikaretwe siasa tondu at the end of the day ni mwe kwina sitting MP na nakoretwo akirombe kumagia day one na thirikari ya mugathe president ni ironire kwina bata Kirinyaga mucuku tumite Gicugu kugerami. Hindi ya kuruguria waki wa barabara ino mubunge wa gicigo giki Robert Gicimu Githinji augite barabara ino iria ni ya uraihu wa kilomita 53 ikuhuthira kigina gia ciringi bilioni 2 kuria ikunyitithania matura ma PI Kianjiru kia Mutugu nginyagia Kianyaga na niyo barabara ya mbere ya rami itura-ini riri. Barabara ino igukorwa ya kilomita 53 ne gukorwa irogo kugicugu thiini kwoguo ino itiranyitana na constituency ingi kilomita 53 na kuringana na buria yandikitwe ino ni barabara igukorwa ikibuthira mbeca cia Kenya kuma bilioni 2 kuthi na mbere. Wona barabara ino yarikirira igukorwo ikihingura matura ma Gicugu maria hau kabere maroneka gukorwo matiganeirio kwa muhiano aikari maugite nginyagia thogora wa migunda ni ugukorwo kiambatira o undu umwe na kuhingurwo kwa mabiacara arimi nao makiota gutwara magetha mao thoko-ini na njira njega na ya naihenya. Na nirio mweshimiwa witu augire ne gubuatiria barabara eno nigu mundu uria mwena wa Ngariama akabotaga kumira eno akithi kugira indo ciake cia biathara andu mambiri makabotaga kumira makigira indo ciao cia biathara pale waketha waru waku marigo bembe nyanya mboco tabata kukinya babiae ukaringia baembu tondu shortcut ne guturathirukagera ingi yakibogo akithule wale umbithiro kana ba kiambo ino guthukikania ba barabara yarika. Riu ihoya nirikitio kuria aikari gwitikira guthamia nyumba cio iria ihutitie barabara niguo mihang'o ino ikorwo igitengerio na barabara ino ikorwo ikirikira na ihenya. Aria me marabutwa ni barabara kuria iragerera ni meberie miti yao tene ni meberie mimera iria ikuo tene tondu karagita goka gaticagura. Kwa ihinda iraya aikari a itura ria Njuki-ini makoretwo makiigua barabara cia rami kuma matura-ini mangi indi riu barabara ya rami ikirie kugera itura-ini riri undu uria gukorwo kihuthia mihang'o ya ukui. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ya Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.